Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Athii 10,000 gũkanjĩrwo thabarĩ ciao nĩ ũndũ wa mũgomo wa atwarithia a ndege a Kenya Airways. Minista wa ũkui eranĩire thirikari nĩ ĩgũteithia gũtuithania ngucanio ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũgomo. President kũgaya irio cia ũteithio Samburu rĩrĩ mũnini wake atongoririe mĩhang'o ta ĩyo Kajiado. Kanitha wa Catholic gũkũngũĩra mũtũrĩre wa Sister Carola makinya-inĩ ma kũmũtua mũtheru. Ngatho cia mwanya. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macaria, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ makĩria ma athii 10,000 nĩ makanjĩirwo thabarĩ ciao kũrũmĩrĩra mũgomo wa atwarithia a ndege a kambuni ya Kenya Airways. Athii matarĩirie kĩgirĩko kĩao na kũharagana kwa mĩbango ĩrĩa aingĩ mauma nayo mabũrũri-inĩ marĩa megũthiaga na rĩu megũcũngĩrĩrio gũikaikara gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways ũgĩthiaga na mbere kũmethera ndege ingĩ iria magakinyanĩria thabarĩ ciao nacio. Gathoni wa Njũhia atinda kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Wabici-inĩ cia athii arĩa marathiĩ thabarĩ cia nja wa bũrũri kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, mbica ya athii atukanĩre nĩyo ĩragũtũnga matoĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ mekuoya kũrũmĩrĩra mũgomo wa atwarithia ndege ya kambuni ya Kenya Airways. Nacio ndege cia kambuni ĩno irĩ o harĩa iratigirwo nĩ atwarithia a ndege arĩa mambĩrĩirie mũgomo. To gũkũ Nairobi, ĩndĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Mombasa na gĩa Kisumu mbica no ta ĩno. Arĩa matigĩtwo magĩthĩnĩka nĩ athii aingĩ arĩa marokete kĩharo-inĩ kĩa ndege matarĩ na riboti kũrĩ na mũgomo, na ithaa thutha wa rĩngĩ mathiĩte na mbere na kwamba kambĩ iharo-inĩ ici. Nĩ twakinya gũkũ twakora flights nĩ ikanjirwo na gũtirĩ ndege ĩra operate ya KQ. Rĩu twakĩrwo tweterere nĩ tũkũheo direction, of which marauga no it take time gũtwara mũndũ either ta mũkawa ũguo kana kũmwethera alternative, marauga nĩ gũ take time. So on that same agreement that you have a problem with your government, I got issues with you too, because you should have thought about me first. Me, your customer first, okay? You have issues with your government. You can go ahead. Just have the conversation with them, a comfortable one with them, and make everyone happy. That's just it. But I'm stranded right now. I need to go back to Accra. Marĩ na mĩrigo yao na matarĩ ona ha kũhurũka, athii aya monanĩtie marakara mao nĩ ũndũ wa ihĩngĩca iria irĩ mbere yao na kũharagana kwa mĩbango ĩrĩa mauma nayo. Your lounges are closed. We could have been sitting in the lounges. We are standing for 2-3 hours. This is your hospitality. This is it. I can't calm down because I'm up there, and so you come up here with me. It's called emotional intelligence. If you have issues with your government, go deal out there. I'm doing business with you. I bought my ticket. So deal with me. Deal with me the way I deal with you. I give you my money, you fly me back to Ghana. Kuma hwaĩ nĩ maratwaragwo mĩkawa, no ũmũthĩ marauga mĩkawa nĩ mĩihũru yao ĩrĩa mena alternative ya gũtwara ageni. So rĩu andũ me stranded gũkũ. Makĩria ma thabarĩ 15 nĩ ciĩkanjĩtwo mũthenya wa Juma, na makiri ma tani cia mĩrigo mahota gũthũka tondũ ona ndege cia mĩrigo irĩ o keheri-inĩ. It's impacting us. We are going to be losing 300 million every day in revenues. That's at a minimum. That excludes the amount of money we're going to be using to accommodate people, to transport people, and to reconnect people, and then the reputational damage that both Kenya as a country and the airline in general is going to have because of this illegal action. Tunawaomba sana sana wale marubani wetu wachukue hatua ambayo itasaidia uchumi yetu isonge mbele na itatusaidia sisi kwa zile harakati za kuhakikisha kwamba Kenya Airways imeendelea kuwa kampuni ambayo inaweza kujisimamia kifedha tukiwa tunasonga mbele. Kambuni ya Kenya Airways yugĩte nĩ ĩrageria gũteithĩrĩria athii gwetha gwa gũkoma o rĩrĩ mĩkawa mĩingĩ ĩihũrĩte nĩ ũndũ wa mũgomo ũyũ na thabarĩ cia athii igacenjio mũthenya na kambuni cia ndege iria makahũthĩra. We really would like to apologize to the passengers who we have inconvenienced because of this unlawful strike, particularly the ones who are stuck here at the airport, and also our cargo customers who are not able, were not able to move their goods. The impact on the other sectors of the economy, tourism, and other sectors of the economy will be severe. Na gũkũ ndũgamano gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KQ na atwarithia a ndege ĩgĩthiaga na mbere, athii nĩo marathĩnĩka makĩria, na rĩu marehoka ndũgamano ĩno nĩ ĩgũteithũrwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo mĩhang'o kĩharo-inĩ gĩkĩ ĩcokererie ta mũtugo. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta, njĩtagwo Gathoni Wanjihie. Thirikari yugĩte atĩ mũgomo wa atwarithia a ndege ya kambuni ya Kenya Airways nĩ njama ya gũthũkia ũtonga wa bũrũri. Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen orĩtie atwarithia aya a ndege macoke wĩra-inĩ nĩguo kũheana mweke wa mĩario na arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo handũ ha kũhotomia wĩra o rĩrĩ kambuni ĩrageria kwĩyũkĩrĩria kuma mũkuru-inĩ wa mathirĩ na hathara. Mwena-inĩ wao, atwarithia aya a ndege maugĩte matigũcoka wĩra-inĩ nginyagia rĩrĩa mateta mao makarorwo. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Mũgomo wa atwarithia a ndege a kambuni ya Kenya Airways nĩ ũkũmithĩtio na njĩra nene, thirikari ikiuga ũyũ nĩ mũbango wa kũhotomia ũtonga wa bũrũri. Minista wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen orĩtie atwarithia aya 300 metĩkĩre gũcokerera wĩra-inĩ nĩguo mahe ũtongoria wa Kenya Airways kanya ga kunanĩra njũng'wa na thirikari. Yeah, I'm not saying their concerns are not valid. I am saying the action they have taken is drastic and unwarranted, and it's akin to economic sabotage. They must think about their country. I saw most of the leaders of this, the trade union, the pilots, are young people. They are either my age or below. And they should be thinking about the future of their country and the future of the company. Thirikari hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno yugĩte thabarĩ 15 na andũ matanyihĩire 10,000 nĩ ũmũthĩ wiki mahutĩtio nĩ mũgomo ũyũ. I want to urge them, please, we have heard you. Yesterday we listened to your concerns. Where the management is willing to negotiate, the government is willing to support you in this conversation, but please and please, and I repeat again, follow the law, follow the court order, make a decision that makes our country go forward, not go backward. Ona thengia wa igoti kũrũgamia mũgomo ũyũ, atwarithia aya merũmĩte kĩni kwaga gũcoka wĩra-inĩ angĩkorwo maũndũ marĩa marenda matikũhingio. All the Kenya Airways pilots are here at Rubani House and are all ready to get back to work immediately once we come to an amicable agreement with the management. The management needs to reconsider their hardline stance, come to the table, and negotiate in good faith if they truly sympathize with the plight of Kenya Airways passengers. Mamwe ma mendekithia mao nĩ amwe a arũgamĩrĩri a kambuni ĩno matigithio wĩra hamwe na kĩgĩna kĩrĩa kĩaigĩtwo makaheo mũndũ atiga wĩra gĩcokio. Long before our members resorted to this industrial action, we have been seeking audience with the KQ management to ensure that we do not get here. However, our members' issues have never been addressed, and we are left with no other option than to withdraw our labor to bring the management to the table for a sober discussion. Kambuni ya Kenya Airways ĩkoretwo ĩgĩtara hathara nene ona thengia wa thirikari kũiga keheri-inĩ ciringi birioni 1 o mwaka cia kũgeria kũrĩha mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Atwarithia a ndege a kambuni ya Kenya Airways magĩthiĩ na mbere na mũgomo wao, ngwatanĩro ya aruti wĩra a iharo cia ndege nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri na kũria aruti wĩra othe arĩa nĩ amemba a ngwatanĩro ĩyo matiganĩrie mawĩra na magome. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Moss Ndiema, akiuga gũtirĩ mũruti wĩra ũgũkorwo agĩtungatĩra athii kana gũikara ceceni-inĩ yake ya wĩra nginyagia rĩrĩa rũhonge rwa KAA rũkahingia ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie mwaka-inĩ wa 2019 ĩgiĩ mĩcara. Mathaa ma wĩra o hamwe na mahinda mao ma kũhurũka. Kũringana na ngwatanĩro ĩno, tarĩki 15 mweri wa kanana mwaka ũyũ nĩ maheirwo marũa ma igoti ma gwĩtĩkĩra matabanie mũgomo, na koguo gũtirĩ mũruti wĩra wagĩrĩire gũbutwo wĩra, gũtinio mũcara kana kũherithio nĩ ũndũ wa kũgoma. President William Ruto nĩ arugũrĩtie mũbango wa ũheani wa irio guothe bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa ĩthingithĩtie kona ciothe cia bũrũri. President ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ cia Turukana na Samburu aikĩtie ihoya kũrĩ mabũrũri ma nanja hamwe na arata a Kenya gũthiĩ na mbere na gũtũma ũteithio wa irio. Mĩario ya President ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnini wake akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa irio. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. President William Ruto akinyĩte kaunti-inĩ ya Turukana aumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri kũrĩa gwetereirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa aikari. Ona marĩ ahũtu mamũkĩrĩte president na nyĩmbo na ndũhiũ makĩmenyaga wega atĩ ũteithio nĩ wakinya ona ũrĩ wa thikũ nini. Tulikuwa tunatafakari, yani hii serikali inatukumbuka sisi ama hapana? Lakini leo tumeona maajabu kubwa sana ya kwamba kumbe Mungu iko, kumbe serikali yetu iko, anatukumbuka tu vile tuko hivi, kwa sababu tulikuwa tumesahaulika. Tumefurahi kubwa sana. Mwaka yote ile mapresidenti yote hajawahi kupiga hapo kwetu hapa Nakali. Hakuwa Ruto ndio mtu wa kwanza kupiga hapo, kukuja kusaidia sisi chakula kama hii. President anĩrĩire mĩhang'o yothe ya thirikari nene na thirikari cia kaunti yerekeirio harĩ haro ya kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩtarahoyanwo ũhoro mĩena ngũrani ya bũrũri. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, mũnini wa president orĩtie magavana kũrũgamia mĩhang'o yothe ya ũthii wa na mbere na kwerekeria mbeca harĩ kũhũnia andũ arĩa ahũtu. National government na county government tutashirikiana kukabiliana na janga hili la njaa na kiangazi ili tuweze kufikisha chakula mashinani katika sehemu zote ambazo zimeathirika. The priority for every county government today and the national government is to feed our people. Other programs can wait for a while so that we can deal with the problem at hand. Aikari a kaunti cia Samburu na Turukana mathĩnjĩirwo mahiũ. President augĩte irio ici kũnyagio kinya mathukuru-inĩ na mathibitarĩ-inĩ. Wale watoto ambao wako shule na wanaenda kufanya mitihani, njia ya kuwaeka kwa shule ni kuwapatia chakula, kwa sababu chakula ikikosekana shuleni watoto wanakosa kuja shuleni. So tumesema ya kwamba hii chakula vile vile ipelekwe katika mashule ndio watoto waendelee kusoma shuleni, na pia ipelekwe katika mahospitali zetu. Weka pesa ya kununua ng'ombe, ndio hizo ng'ombe zichinjwe, wananchi wapewe nyama, zile zingine zipelekwe KMC, iwekwe kwa mikebe, na hiyo nyama tuletee kwa watoto wetu kwa mashule. President anĩrĩire bũrũri wamũkĩrĩte ũteithio wa birioni 20 kuma kũrĩ mabũrũri ma nanja, ĩndĩ ũteithio makĩria nĩ ũrabatarania. Wiki yũkĩte President erĩgĩrĩirwo kũrugũria rĩtana rĩa ũteithio kũrĩ mabũrũri mangĩ na igithia gũkũ bũrũri-inĩ. Next week our development partners again and Kenyans of goodwill, corporate and individual, we are having another get together next week, hopefully to raise another 10 billion shillings so that we can ensure that more Kenyans have access to food. For the next 8 weeks, we need 16 billion Kenya shillings. We are therefore today launching an international appeal to our development partners, to humanitarian agencies, and our friends across the world to come to the aid and assistance of the people of Kenya. Thutha ũcio President ahanyũkĩte kaunti-inĩ ya Samburu o mĩhang'o-inĩ ya kũheana ũteithio wa irio. Nyamũ cia gĩthaka onacio itiriganĩire. President akiuga mũbango wa kũnyagia maĩ nyanjara-inĩ cia nyamũ nĩ ũnyitĩte thing'a. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. First Lady Rachel Ruto, mutumia munini wa President Dorcas Rigathi na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa Red Cross nĩ marugũrĩtie tabarĩra ya ũheani wa irio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũũra-inĩ ma Kahawa kaunti-inĩ ya Nairobi. First Lady Rachel Ruto augĩte nĩ ekũnyitanĩra na Governor Sakaja gũtwara irio mathukuru-inĩ kũrĩa arutwo matarathiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Dorcas augĩte ng'aragu augĩte nĩ acokeirie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wayo harĩ kũhũrana na ng'aragu. Governor Sakaja orĩtie ma MCA na ambunge kũhĩtũkia bajeti ĩrĩa ĩkinyĩtio bunge-inĩ ya county nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ingĩteithia kũhũrana na ng'aragu. Mambo ya school feeding program, Governor, tungependa kushikana pia na mikono, maana tumefanya school feeding program katika siku ambayo ilipita, na pia tungependa kushikana na serikali yako ya kaunti ya Nairobi ili pamoja na washikadau wengine kuhakikisha kwamba watoto wetu watapata chakula katika shule. Katika hii serikali ya Rais Daktari William Samoei Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua wanafanya kila juhudi kuona kazi zinapatikana. Mkisikia kuna hizi nyumba ambazo zitajengwa, wengi wetu watapata kazi huko. Pitisheni hiyo budget watu wapate chakula tafadhali, so that we can feed our children every day. Thank you MCS. We will feed our children. Na najua women rep utasupport hiyo because our women will be involved. Nyinyi ndio mtapikia watu hii chakula, si ndio hiyo? Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau athingatĩte honge cia thirikari na cia andũ kĩũmbe kũhotha gũteithĩrĩria mathukuru ma ciana iria irĩ na mawathe, akiuga thukuru ici nĩ irabatara kũrũmbũiyo. Gitau aigĩte mathukuru maya na mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ciana irĩ na mawathe irabatara ũnyitanĩri wa honge itiganĩte na kũheo mwĩhoko. Mathukuru ma mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrũmbũyagia ciana iria irĩ na mawathe itikoretwo ikĩamũkĩra ũteithio ũrĩa cibataraga gũtungatĩra ciana ici, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte cigũmĩrwo nĩ moritũ kondorita. No mũmbunge wa Nyandarua augĩte atĩ thĩna ũyũ ũrabatara ũnyitanĩri wa honge cia thirikari na cia andũ kĩũmbe itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria ciana iria ikoragwo mathukuru-inĩ maya. Ndenda gũcokeria thirikari nene tondũ nĩ tũnyitagĩrĩra ona Safaricom, no njũrie andũ a wendi mwega moke tũnyitane hamwe nĩgetha tũnyitĩrĩre cukuru ĩno ya disabled tondũ mathĩna marĩa me gũkũ nĩ maingĩ mũno. Nĩ tũranindi wheelchairs, nĩ tũranindi itanda njega ciao, nĩ tũranindi mĩrengeti, nĩ tũranindi mattresses njega ciao iria ciĩna Macintosh tondũ aingĩ ao ũrĩa mahana nĩ tũranindi indo nyingĩ mũno gũkũ cukuru ĩno. Arĩtie hĩndĩ ya ũheani wa ũteithio wa irio mathukuru-inĩ ma Kwanjora na Kĩmarũ marĩa nĩ mamwe ma mathukuru marĩa marũmbũyagia ciana irĩ na mawathe. Mathĩna marĩa twakora gũkũ nĩ wagi wa irio na nĩcio ndamarehera nĩ tondũ wa kiangazi, onao matironaga andũ a kũmarehera irio cia kũrĩa na nĩkĩo twĩ gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũcereirwo nĩ mami witũ mwega wa kaunti ya Nyandarua oka atũrehere irio. Twĩna challenges nĩ tondũ ona irio cina goro mũno, na rĩu atũreheire nĩ ciatũpunguzĩra mũrigo ũrĩa tũkoragwo naguo wa kũgũra irio, nĩ cigũtũtindĩka nginya hakuhĩ tũhinge cukuru. Augĩte aramati a ciana ici onao no marabatara kũnyitĩrĩrwo nĩguo kũmahotithia gũtungatĩra ciana ici wega, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Kwanjora Cecilia Waithaka. County government no ndĩmĩũrie yũke ĩnyite itemi cukuru-inĩ ũyũ nĩgetha ĩmarore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona arutani aya na caregivers aya nĩ mara need at least support ya thirikari ya county na thirikari nene, ũguo nĩ tũkũgeria kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩteithĩka ona kuongererwo mũcara tondũ wĩra ũyũ mararuta nĩ mũnene mũno. Challenges iria twĩ nacio nyingĩ nĩ ciana ici nĩ cikoragwo nyingĩ ikoragwo ci epileptic, ikoragwo na conditions nyingĩ mũno, koguo nĩ inyitĩkaga cikarwara, no cirware anytime, rĩngĩ mũtiĩharĩire mũtirĩ mũgĩgacaria nginya nduthi kũmatwara dispensary ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Rĩu koguo ona tũngĩkorwo na nurse gũkũ cukuru no tũkene, tũngĩkorwo na a van no tũkene tondũ nĩ ĩrĩtũteithagĩrĩria nginya gũkĩmahenyũkia. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, Njĩtagwo Peter Mwangi. Akenya morĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyita itemi rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthema marũrũ ma ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mithika Linturi hĩndĩ ya ũheani wa irio mwena wa Mbeere ya mũhuro, kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Hĩndĩ ya ũheani wa irio mwena wa Mbeere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ Akenya kũhĩmbĩria na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthema na maũrũrũ ma ũgarũrũku wa rĩera. Serikali inajipanga kupanda miti bilioni 5 in the next 10 years. Rais amesema ya kwamba kuna mpangilio na unaendelea ya kuhakikisha ya kwamba tuko na mabwawa 100 in the next 3 years. We shall have 100 dams za kupea watu maji ya kuweza kushalisha chakula. Na hiyo ndio maana waziri umepewa hii kazi. Hiyo ndio maana bwana PS umepewa hii kazi. Hatujapatiwa kazi tukuja kupatiana hii mshahara. Tumepatiwa hii kazi na wananchi tujue vile tutatua hii mashinda once and for all. Mithika orĩtie Akenya gwĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ na njĩra nene nĩguo gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. So we must prepare to maintain ama to conserve our environment by planting trees, and that's why we echo and appreciate the president's commitment towards planting trees, because that will go a long way in conserving the environment. So waziri, my assurance, whatever we are receiving, we will ensure it is handled through those committees so that hatutakuwa na makelele, mama ambaye ako kule mashinane hapati. Augĩte atĩ thirikari ĩna mĩbango mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩakinyanĩra, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria ikĩro itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Tuko hapa tukileta chakula ya hona just because na tumeongea. Asante sana kwa kubali. The only thing tunahitaji hapa si kupewa msaada, na asante sana tumepatiwa hii, lakini ni future long term tunaomba maji ya kulima. Ni kweli katika eneo hili tuko na damu za maji, si ni kweli? Na hizo damu zimejaa maji, na maji hayo hatuwezi tukaenda kuyapata, hatuwezi tukateka maji hayo, na hiyo maji iko karibu na si. Ningeomba waziri usaidie wanafunzi hawa na wangwana hawa wenyeji, kwa sababu tunajua labda hatuwezi tukaruhusiwa kuenda katika hizi damu kupata maji. Tutafutiwe njia mwafaka ya kufikia yale maji. Tungeomba pale chini Tarda zile 83,000 ama ni 100,000 acres tuweze kupewa county government, hata kama ni ekari 500 tuanze ile mradi ya irrigation. Atongoria maugĩte atĩ bũrũri ũngĩanjia ũrĩmi na njĩra ya gũkũria mĩmera na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ mwena ũyũ wa mbere nĩguo kũnina ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra matũũra maya. Mĩhang'o ta ĩno ĩgĩtabanĩrio mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa minista wa iganda Moses Kuria atongoretie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na twambe tuikirie oro hanini, ndugathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria arĩmi matũũra-inĩ ma Naivasha kũhanyũkania na mbura ĩrĩa ĩringĩte mĩhang'o-inĩ ya kũhanda. Top Care Lands Kenya twina mugunda Juja na Joska na no 595,000. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wũigithia. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years. But it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go to safaris or something, I can't stand like a day or two. So no girlfriends for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Siwezi nikapendeza na nguo iliyo na madoa na mabaki. We? Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid weyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana, material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Tugina tha cia mwathani itiagaga ori ori. Ruta wira wa Ngai utekurora thutha kana mwena na mwena wituikiri muno hinge matu. Ndukarekie karunyeki kau ka uthingu, nyitira karunyeki maithori maku kuhuta gwaku. Thabatũ nĩ ya tarĩki 6 wa 11 mwaka ũyũ nĩ tũnyitanĩre na kĩbindi kĩa Rurumuka tũrathimithie mweri ũyũ. Rĩu nĩ gũgĩconoka megũconoka nĩ tondũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ mũriũkia wa maũndũ. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gĩtahi kuma kanitha wa CFF Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County Nyahururu gwa Kũng'ũ kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa matu kũhingũka na mbura kwambĩrĩria kura kiumia gĩkĩ, arĩmi matũũra-inĩ maingĩ maitĩkĩte mĩgũnda kuona kana nĩ megũthara mbura ĩno na kũhanda irio cia kĩmera kĩnini. No ona arĩmi magĩteng'agĩrĩra mbura ĩno, maroria thirikari ĩmateithie gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ya thogora wa thĩ nĩguo ũrĩmi ũkinyanĩre na gĩcunjĩ kĩa 100% na bũrũri ũgĩe na bũthi wa irio. Anĩ Ngige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri igĩkinyĩrwo nĩ mbura ya kĩmera kĩa mwere ĩrĩa ĩrambĩrĩirie kura kiumia gĩkĩ, tũhungurĩte matũũra-inĩ ma Naivasha kũrĩa tũracemania na arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ngũrani ya kũhanyũrana na mbura, amwe makĩrĩmĩra, angĩ magĩthiĩ gũcimba nĩguo mahande, na arĩmi aya matirahitha gĩkeno kĩrĩa gĩũkanĩtie na mbura ĩno thutha wa riũa ihiũ rĩa ihinda. Rĩu ndathiĩ gũcimba njoke rĩu njeterere Ngai akĩndenere njĩra ngĩone mbegũ. Ngoretwo ngĩrĩma gĩtũngũrũ kwa ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa hihi gũikarĩte, rĩu twahanda kĩmera kĩrĩa kĩnini kĩrĩa kĩngĩkũra na ihenya. Ũguo nĩ tũkire kũrora na tuona nĩ kwagĩrĩire tũhande nĩgetha tũteithĩke, na nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mbura, nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ. Onakorwo twathiĩ gũcimba tũtirĩ na gĩa kũhanda, twathi gũcimbũria mũgũnda wikare ũguo, na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa gũcemania na inyuĩ tũgĩthiĩ mũgũnda nĩgetha mũkinyie mateta maitũ mbere. Rĩu thirikari hau nĩ tũrore na ritho rĩa tha. No ona arĩmi makĩrahagĩra bũthi wa mbura ĩno ya kĩmera, marauga mathĩna mao matirĩ marahũa, makiuga rĩu kĩrĩa manyoteire nĩ bataraitha ĩrĩa thirikari yarekereirie ya thogora mũbacĩrĩre, ũndũ ũmwe na mbegũ nĩguo ũrĩmi wao ũkinyanĩre. Onakorwo bataraitha nĩ ĩragũire, tũtirĩ tũramĩona na ndĩrĩ ĩratũkinyĩra, rĩu tũroria narĩ korwo yakinya na gũkũ kwĩ mũrĩmi mũnini. Ona twaru tũrĩa tũhandĩte tũnini nĩ kũgũra bataraitha ya goro mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie na bataraitha ĩyo ĩroneka na ya raithi, bataraitha tũkũhota kũgũra, mũrĩmi ekũhota kũgũra na ahote kũhanda nayo. Matũũra ma Kahurũko, Maraigucu, Gĩthioro gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kũrĩa arĩmi makomboraga mĩgũnda ya kũrĩma, arĩmi mararirikana tarĩ ira moritũ marĩa maragereire nĩ ũndũ wa mbura gũcererwo. Hathara nĩ ĩrarĩ kuo nene tondũ mũrĩmi wa mũgũnda ndũngĩthiĩ kũmũiguithia atĩ ndũnarĩma, athondekaga tu ũkoragwo e rĩera-inĩ, ũguo kĩrĩa ũrutaga no nginya ũrĩrĩha. Kerĩ, ona mbegũ iria twakorwo twĩkĩrĩte rĩ nginya bataraitha na kĩ na kĩ, rĩrĩa mbura yaga, yani ũrahana wĩra ũcio wothe mbeca ciakwa tarĩ kũrĩa ciorĩra thĩ. Irio nĩ irahohete na mbembe nĩ irĩtwo mũno nĩ igunyũ, na nĩ tũrahoya thirikari ĩtũhe ndawa ya mbembe nĩ tondũ tũrahanda o igĩthũkaga ikĩrĩagwo nĩ igunyũ. Matũũra-inĩ mamwe marĩa irio itaromĩte mũno no nĩ irahohete, ũruru ũrĩa ũrambĩtie kũhoha nĩ ũcokereirie, na arĩmi arĩa marorĩtwo nĩ mwĩhoko makĩgĩa guoya irio ciaga kũũrĩra mĩgũnda, marĩ na mwĩhoko atĩ mbura ĩno ĩngĩthiĩ na mbere kuura kũringana na ũrĩa kĩmera gĩkĩ gĩkuhĩ gĩkoragwo, nĩ megwĩtiria marũrũ ma ng'aragu mbere ya kĩmera kĩngĩ kĩa mbura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Kĩharo-inĩ gĩa Kĩnoru kaunti ya Meru kuma na igongona rĩa bata historĩ-inĩ ya kanitha wa Catholic, igongona rĩa kũririkana Sister Maria Carola ũrĩa ũrorete gũtuo mũtheru ũrĩa ũtambũrĩtwo nĩ ũndũ wa ũrũngĩrĩru wa mĩthiĩre yake na ũrĩa ahĩmbĩirie ciĩko cia tha. Igongona rĩa mitha ya mwanya rĩtongoririo nĩ mũthikabu wa kanitha wa kuma bũrũri wa Rwanda Anthony Kambanda, ta ũrĩa Helen Maina aratarĩria. It is the image, the image. Gĩkundi kĩnene kĩa etĩkia na athĩnjĩri Ngai a ikĩro ngũrani magomanĩte kĩharo-inĩ gĩa Kĩnoru igongona-inĩ rĩa mitha ya mwanya ya gũkũngũĩra mũtũrĩre wa Sister Maria Carola wa kanitha wa Catholic. Sister Karora niwe wa kerĩ gũtuo mũtheru gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika thutha wa Sister Stephanie Nyatha ũrĩa waheirwo gĩtĩo kĩu wĩtĩkio-inĩ wa kanitha wa Catholic mĩaka 7 mĩhĩtũku thutha wa ũtungata wake kũrĩ mũingĩ wa mũkũrwe-inĩ gũtambũrwo. We are called, the whole church, to be tuned to evangelization. And here we have got an intercessor and example in this life of evangelization. Blessed Maria Carola Cecchini. And we thank God for this great event, a partnership of the church and the state and the county and everyone who is here, as a sign of what Kenya can be if we only joined hands to walk and work together. Pope Francis niwe wanĩrĩire na kũhĩtũkia kwambĩrĩrio kwa makinya ma gũtua Sister Karora mũtheru thutha wa kĩama kĩrĩa gũtuĩkaga aringire itũũra-inĩ rĩa Gatung'a, kaũntĩ ya Tharaka Nithi, kũrĩa mũtumia agĩire kana ga kahĩĩ gatahũraga ngoro. No ndagĩka 30 thutha wa mahoya marĩa merekeirio kũrĩ Sister Karora, ngoro ya kana kau karĩa getagwo Musafiri Hilary Kĩama ĩkĩambĩrĩria kũhũra. She really observed the message, one of the main messages of Christianity, which is love to the other, in the conviction that we are on this planet all together and we have to help one another, each other, of course, to live happy. It is our hope that as we live here today, our lives will be different in terms of how we relate to others and how we use our positions of privilege to be able to serve those who are less privileged. Kĩama kĩu gĩtuĩkaga kĩaringirwo mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2013. She remains a model of missionary life, a life of holiness and heroic dedication to Christ and the work of saving souls. Blessed Maria Carola, pray for us in Meru and Kenya. God bless Meru. God bless Kenya. Her dedication to the mission, she is well known to have been last to leave our beloved mission. She stayed until the last minute, and as she left, she never got home alive. Sister Karora akuire mwaka-inĩ wa 1925 arĩ meri-inĩ yaumĩte Kenya ĩgĩthiĩ Italy kũrĩa athiaga kũrigitwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. The father and the mother. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ manĩrĩire kũrĩ na mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema kaunti-inĩ ĩno thutha wa andũ ana gũkoma thibitarĩ makĩrigitwo. Ithimi cia andũ angĩ 8 irĩ laboratory gũkũrana kana marĩ na mũrimũ ũcio thutha wa kuonania ndariri. Wendia wa irio mĩkĩra-inĩ ya barabara rĩu nĩ wĩkĩrĩirwo mũkana nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ mahuhĩire mũingĩ coro thutha wa mũrimũ wa kũharwo gatema gũtuthũka na mũndũ ũrĩ na ndariri cia mũrimũ ũyũ arorio aguthũke thibitarĩ. Arwaru 4 makomete thibitarĩ rĩrĩa 8 metereire maumĩrĩra ma ithimi ciao. Tayari tuko na cases ama watu 4 ambayo wamefahamiwa kuwa wako na kipindupindu na watu 8 sasa wako hospitalini. Kwa hivyo in total number tuko na 4 cases that has been confirmed na cases 8 ambao ziko hospitalini sasa tukingojea matokeo. Ũrugi na wendia wa irio mĩkĩra-inĩ ya barabara rĩu nĩ wĩkĩrĩirwo mĩkana nĩguo kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ ũyũ ũrĩa ũratambio nĩ kwa gũkinyanĩria ikĩro cia igũrũ cia ũtheru. Sana sana kwa sababu nasikia kesho kuna sherehe ambazo zitakuwa huku, ile tunaita food hawking ama ile kupika chakula kando ya barabara. Hiyo tunaikataza kabisa, sababu hiyo ni njia moja ambayo ugonjwa huu unaweza kuenea kwa haraka. Tunasema pia wale ambao wako kwa mahoteli wahakikishe ya kwamba chakula ambacho kinapikwa pale kimetayarishwa na kimepikwa katika hali ya usafi, na maji ya kukunywa tuhakikishe ya kwamba tumechemsha maji. Wakati watu wanakunywa maji pale nyumbani, na kila mahali wahakikisha kwamba wamekunywa maji safi. Mũingĩ wa Meru ũrĩtio kwambatĩria ikĩro cia ũtheru na gũcokereria mũtugo wa gwĩthamba moko hamwe na ũhũthĩri wa cioro ũrĩa kwagĩrĩire. Mathukuru morĩtio gũtigĩrĩra ikĩro cia ũtheru nĩ ciathingatithio nĩguo kũgitĩra arutwo. Mashule na kila mahali public places tuweze kuweka maji ya kunawa mikono na kuhakikisha ya kwamba maji yamekuwa yamewekwa dawa in all institutions and especially the schools, ili ya kwamba maji ambayo tunakunywa yawe ni maji masafi, ili tuhakikishe ya kwamba watoto wetu na kila mahali ambao tunahusika watu wote wanakunywa maji safi. Mũrimũ wa kũharwo gatema ũragaga thutha wa mathaa manini mũrwaru angĩaga kwamũkĩra ũrigitani wa naihenya. Meru ĩyonganĩre na kaunti ingĩ 6 kũrĩa mũrimũ ũyũ wanĩrĩirwo gũtuthũka, hamwe nacio Kiambu, Nairobi, Murang'a, Kajiado, Nakuru na Uasin Gishu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria onjoria 5 a Garissa kũnyitwo nĩ abitha a NEMA makĩhũthĩra maratathi ma mĩnyore. Top Care Lands Kenya twina mũgũnda Juja na Joska na no 595,000. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Top Care Lands Kenya ĩrĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa buroti na ũheani wa title deed, na noyo kambuni ĩrĩa tũgwĩtakagĩria warĩha 100,000 wake hau hau. Oh yes, ũguo nĩguo kũrĩ amu thutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 nginyagia phase 34 gũkũ tũrĩ nĩ phase 35. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire perimeter fence nayo gate nĩyo ĩno, naguo cogora tuthiĩte thĩ tũgathiĩ thĩ nginyagia 495,000 only. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Thinacara na nuthu cia handa muthenya wa kiumia gutikoragwo na undu ungi tiga kuingira thiini wa riko ria irio twagitheri. Kindu kia mbere thondeka beef samosa, tuthondeka popcorns, bacon wrapped dates, oho mwisho-inĩ tuthondeka kindu gĩtagwo cauliflower poppers. Kimarĩtio haha ngwambia nakĩ? The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna ndimũ na ũkĩ. Ndimũ nĩ ĩrigagĩrĩria ngothi kũgĩa na mathĩna amu nĩ ĩmĩheaga hinya mwerũ. Geisha long lasting family soap. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka 2 nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt na thogora nĩ ciringi 120,000 ũkambuku na ciringi 35,000 ũkegĩre mweke wa gũthiĩ site visit na ndege kana Matu Shani Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Andũ aya metagwo Maridadi Motors ndamamenyeire thĩinĩ wa television. Ũngĩigithia nao mbeca nĩ marĩhotaga gũkũhe interest o mũico wa mweri o mũico wa mweri. Nĩ ndeithĩkĩte nĩ ũndũ mbeca iria mandũmagĩra nĩcio hotaga kũgũrĩra ngũkũ ciakwa irio nacio, ngatũrĩkithia tũcui na incubator na ngacoka ngagũrĩra ng'ombe ciakwa irio. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Lesedi Developers rĩu twĩ Nanyuki na nĩtũkũreheire Nanyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagũra cash. Broti-inĩ cia 8 acre na ikuhanĩrĩirie mũno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nĩ ũndũ wa kũbook site visit, SMS ĩrĩtwo Nanyuki kũrĩ 23934 o rĩngĩ SMS ĩrĩtwo Nanyuki kũrĩ 23934 broti itanathira. O rĩngĩ nĩ twacokereria onjoria atano a taũni ya Garissa nĩ maikĩtio ngono thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ abithaa rũhonge rwa NEMA makĩhũthĩra maratathi ma mĩnyore marĩa thirikari yakananirie ũhũthĩri wamo. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NEMA kaunti-inĩ ya Garissa Sadia Hashim augĩte mũngũrũrio wa gwethana na andũ arĩa maragarara watho wa thirikari ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda kaunti-inĩ ĩyo kumana na wongerereku wa mĩnyore mĩkĩra-inĩ ya barabara. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Nduka-inĩ itiganĩte thoko-inĩ o hamwe na cenderio-inĩ cia nyama taũni-inĩ ya Garissa no kũmwe gwa kũrĩa abithaa rũhonge rwa NEMA mahungurĩte makĩhũra birigiceni ya gwethana na onjoria arĩa makoretwo makĩhũthĩra maratathi ma mĩnyore marĩa magathĩkĩirwo mũkana nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 2017. Mũngũrũrio ũyũ ũrerĩkana ũtabanĩtio kumana na wongerereku wa mĩnyore mĩkĩra-inĩ ya barabara, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthinga mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko. Inaleta madhara mengi kwa wanyama, wanyama livestock kama mbuzi, ng'ombe, zikikula zinaharibu kwa nani yao, intestinal tract inaharibu, inaumiza pia, nani, inakaa sana, inadumu sana kwa environment, kwa mazingira inakaa sana, haipotei kabisa. Yani tunaitanga non-biodegradable waste. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ onjoria atano nĩ maikĩtio ngono kũrĩa magũkorwo magĩthitangwo na ihĩtia rĩa kwagarara watho. Leo tumefaulu, tumeshika at least 5 people within Garissa town and we are still doing. Tutafanya wiki inayokuja, tunaweza fanya next month pia tutafanya. So there are more enforcement actions coming up. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ũhũthĩri wa maratathi maya nĩ wathira kaunti-inĩ ĩyo, abithaa arĩa makoragwo mĩhaka-inĩ ya mabũrũri marĩa marigainie na kaunti ĩyo nĩmo Somalia na Ethiopia nĩ morĩtio mahũre birigiceni cia gwethana na andũ arĩa makoretwo makĩrehe maratathi maya mũgarũ na watho gũkũ bũrũri-inĩ. Garissa ni inasimama kwa border ya side ya Somalia na Ethiopia. Nataka at least hiyo border yetu tuungangane, tusimamishe kutumia makaratasi, na watu wale wanaingiza hizo makaratasi tunakujia wao pia. Na security department tunataka at least watusaidie, tuamue mara moja tusimamishe matumizi ya plastiki Garissa, ndani ya Garissa. Ni mũngũrũrio ũrerĩkana ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda mĩena ĩtiganĩte ya Garissa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Borithi kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ marethana na ekinaĩ arĩa marekũĩrwo kũraga andũ erĩ mararĩ nduthi igũrũ barabara-inĩ ya gũthiĩ Melti gũthiĩ Dogogicha makuĩte irio cia mahiũ. Komishona wa kaunti ĩno Geoffrey Omoding nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga ekinaĩ aya marekũĩrwo kuma kaunti ya Marsabit. Alex Mũrĩithi ena riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Isiolo nĩkuo gĩkundi kĩa andũ kenda kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩũnga bũrũri-inĩ kuoya mawoni makonainie na mũtaratara wa gĩthomo wa CBC mekinyĩtie gũthikĩrĩria na kuoya mawoni ma aikari. Aciari maugĩte CBC ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo mũritũ nĩ ũndũ wa thogora mũnene wa indo iria irabatarania na rĩu marenda thirikari kũrũgamĩrĩra thogora wa igũrũ wa mũtaratara ũyũ. Mimi kama mzazi saizi niko na mtoto ambaye ako class 6 na kwa sababu nilifanya family planning niko na mtoto. Nĩkũgĩte na wagagu ũkoniĩ ũgitĩri kaunti-inĩ ya Isiolo. Komishona wa kaunti ĩno Geoffrey Omoding akiuga ekwĩrwo ta arĩa mararathire na kũraga andũ erĩ marehitha ithaka-inĩ na gũcoka kũhamũrithia aikari. Hao watu wanajitokeza tu kwa msituni na kupiga na kuua. Augĩte mĩtaratara mĩerũ ya kũhĩtana na ekinaĩ ta aya nĩ ĩgũcokereria matũũra-inĩ na mĩhaka-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mũingĩ kũhamũrithio nĩ ekũĩrwo ta aya, thengia wao kwĩrĩkana marauma kaunti mariganĩtie ya Marsabit. Tumekubaliana katika security team yetu, tuna deploy NPR ambao watakuwa wakinyemelea hao watu. Vile vile tuko na mpangilio ya kuweka drones ambao hizo drones zitakuwa ziki make surveillance around those areas. Tuna hisia kwamba ni watu ambao wanatoka kaunti jirani pande ya Rendile. So waliingia hapo kwetu wakafanya yale maovu na wakatoroka. Komishona wa kaunti orĩtie mũndũ o wothe wĩna mweneni wĩgiĩ ekinaĩ aya kwĩyumĩria na kũrutithania wĩra na abithaa a kũiga ũgitĩri, gũkũ akiuga nĩ magũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio. Naomba wananchi ambao wanaweza kuwa na habari yote kuhusu kitendo hicho kupiga ripoti ndio tuwafuate wale waharamia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alex Mũrĩithi. Atumia na andũ ethĩ kuma matũũra matiganĩte ma wodi ya Mũrarandia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magunĩkĩte na macini cia gũtuma nĩguo cia gũtuma nguo iria ihũthagĩra thitima cia mũigana wa ciringi mirioni 6 kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Solid Rock Foundation kĩrĩa gĩkoragwo bũrũri-inĩ wa Amerika. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arĩa othe marenda kwĩruta kothi ĩno matirĩhagio, muoroto mũnene arĩ uniform cia cukuru ciothe wodi-inĩ ĩno igatumagĩrwo gũkũ ikiendio na thogora wa thĩ. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Theri wa Ndia Mũrarandia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo tabarĩra ĩno ĩrugũrĩirio nĩ amemba gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Solid Rock Foundation. Macini ici cia ciringi mirioni 6 irahũthĩra thitima na mũndũ ũrenda kwĩruta kothi ya gũtuma nguo ndekũrĩhio. Macini ta ici nĩ iratũkenia mũno nĩ tondũ nĩ imwe cia njĩra iria ikũhotithia matũũra gwĩkũria na kũnina ũkĩa matũũra-inĩ, nĩ tondũ andũ arĩa matahotire gũthiĩ university, andũ arĩa matahotire gũthiĩ colleges no mahote gũka kũndũ ta gũkũ mabundithio ũhoro wa gũtuma nguo nĩgetha ciana citũ igĩthiĩ handũ ha gũthiĩ kũgũra uniform kũndũ kũraihu irĩtumagĩrwo gũkũ. Rĩu twĩna macini 6 iria tũrambĩrĩirie nacio iria tũkwamba kũruta atumia nacio ũhoro wa gũtuma, na kwambĩrĩria rĩu Monday atumia megũkorwo kana Jumatatũ atumia megũkorwo makĩambĩrĩria kwĩruta ũhoro wa gũtuma indo, kũbundithio ũhoro wa gũtuma indo iria tũrenda gũgatuma. And we know that when we empower the women of this community, we are empowering the community because they are the bedrock and the foundation of this village, and that's what we want to do. Atumia maciamũkĩrĩte na gĩkeno na ndũhiũ makiuga marĩkia mawĩra mao marĩthiaga kĩrathi kwĩruta gũtuma nĩguo mũndũ agĩe na kothi yake. Muoroto witũ nĩ gũkorwo tũgĩthondeka indo cikũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ witũ, twendie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona tũrenda gũkorwo tũkĩendia nginya nja wa bũrũri wa Kenya. Mangĩhota kwĩruta gũtuma kũgera kũrĩ macini ici ciarehwo nĩ tũkũhota kuona atĩ mawĩra ma gũtua macani amwe nĩ mararemwo nĩmo nĩ tondũ wa arthritis, no mangĩhota kũiga kĩndũ gĩgwĩtwo macini icio mĩciĩ yao nĩ marĩonaga o kĩbaũ kana 50 magĩtumĩra andũ arĩa akũrũ nguo kana andũ anini kana nguo cia thukuru. Ngurubu itũ ĩkoragwo na atumia ta 50 arĩa makoretwo magĩũka na rĩu nĩ kwambĩrĩria kũbanga ũrĩa makwĩruta, na to kwĩruta gũtuma gwiki, twĩna muoroto wa gũteithĩrĩria gũthondeka indo iria ingĩona thoko na to gũkũ kinya na kũrĩa nja, nĩgetha atumia arĩa maraka kwĩrutĩra gũkũ to gũteithĩka na kũmenya gũtuma no gũteithĩka na kwĩyaka nĩgetha indo iria marathondeka cituĩke cia kũgĩa na thoko tũngĩmĩaramia kuma na nja wa gũkũ. Kũringana na MCA wa Mũrarandia Peter Mũnga, itanya inene nĩ gwĩkĩra ikundi cia atumia na andũ ethĩ hinya nĩguo mambĩrĩrie gũtumagĩra arutwo a cukuru cia wadi ĩno uniform. Tũreta andũ othe a area ĩno itũ ya Mũrarandia handũ ha gũikara na kũbara ũke tũgũbundithie gũtuma nguo, twarĩkia gũgũbundithia tũkũhe wĩra wa gũtuma nĩguo ũhote kwĩyambĩrĩria wambĩrĩrie mũtũrĩre na ũrĩkĩrĩrio wega. Gũtirĩ marĩhi o mothe tũrarĩhia mũndũ, nĩ mũndũ o wothe wĩna kũu bara. Gĩkundi gĩkĩ no kĩenjete irima rĩa maĩ cukuru-inĩ ũyũ marĩa matanyĩtwo kũhũthĩrwo nĩ arutwo na mũingĩ wa itũũra. So we looked around, we felt very comfortable here, we were treated very well And we went back to the U.S. and said, let's try to raise some money to put a borehole in this place, in this school. Ngĩribotera Inooro TV kuma Theri Mũrarandia Kĩharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria mũtumia wa mũnini wa president gũcera thukuru-inĩ ũrĩa athomeire. Kenya twina mugunda Juja na Joska na no 595,000. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Aciari nĩ mere ciana ũrĩa kũrĩ mere handũ haha wathi nũkũgĩa nda na we wĩ mũirĩ mwana wa kairĩtu nũgũcaba mũno. Wekĩra mwaki mũingĩ mũrakwĩra wekĩra mwaki mũingĩ ĩkũhe tarĩ cabaci ũndera ĩgĩe kaũrugarĩ tu gagũtũma cihote kũrekania. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra arutwo 1,000 a thukuru wa mũthingi wa Mũgumo-inĩ ũrĩa ũrĩ Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari nĩ ĩgũteithia kũruta mabati mothe ma mũthemba wa asbestos thukuru-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa ũgati wamo kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mũtumia wa mũnini wa president Dorcas Rigathi akĩaria arĩ thukuru-inĩ ũcio hĩndĩ ya icera rĩake rĩa hinahi augĩte nĩ agũteithia kũhumba thukuru ũyũ riri mwerũ arĩ ũmwe wa arutwo a tene a thukuru ũyũ. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Thukuru wa mũthingi wa Mũgumo-inĩ mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũmwe wa thukuru iria ithomagĩrwo nĩ namba nene ya arutwo amu ũrĩ na makĩria ma arutwo 1,000 kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 97 kĩa arutwo aya gĩkoragwo kiumĩte bamĩrĩ-inĩ iria itehotete cia gĩcagi gĩa Kĩandutu. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo kĩa arutwo aya, mũtumia wa mũnini wa president Dorcas Rigathi nĩ athiĩte thukuru-inĩ ũcio na kwĩrĩra arutwo aya atĩ nĩ agũteithĩrĩria gũcenjia ũthiũ wayo na njĩra ya kuongerera irathi njerũ na gũthondeka rabu ya kompyuta o hamwe na kĩharo kĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ kĩihũrĩte marima. Na kwaria nao nĩ kũmahe mwĩhoko na kũmamenyithia atĩ o gũkorwo kiuma Kĩandutu ti kuga atĩ ndũngĩhota kwambatĩra na ũthiĩ ngathĩ nene mũno thĩinĩ wa maica. Nĩ Ngai wĩkaga ũguo na nĩ njũĩ ta rĩu maigua ona arimũ nĩ makũmenya magĩthomithia ciana rĩu nĩ megwĩkĩra nĩ makũgĩa na ũigĩrĩrĩki ona mũingĩ mũno nĩguo hĩndĩ ĩrĩa marathomithia makamenya mwana ũrĩa menake nĩ kĩndũ kĩa bata and it's an asset. Mũthenya wa mũthĩ Mũgumo-inĩ Primary School no tuge ĩna mabataro matiganĩte mwanya mwanya ta irathi makĩria kuongererwo tondu wa ciana gukorwo ci nyingĩ na ona hamwe kuthondekerwo computer lab ĩrĩa yo ya gũteithĩrĩria ciana nĩ ũndũ wa ICT learning. Na kuona ũyũ nĩguo thukuru ũrĩa Dorcas athomeire augĩte nĩ agũteithĩrĩria gũtindĩka thirikari nĩguo ĩrute mabati ma asbestos marĩa magitĩte mĩako ya thukuru ũyũ kuma mwaka wa 1970. Thukuru ĩno ĩna mabati ma asbestos hau niho tũkwanjĩrĩria tondũ mabati ma asbestos ũrĩa tũĩ nĩ makoragwo nĩ marehaga mĩrimũ ya cancer na maũndũ ta macio. Ũguo tũkwenda twambĩrĩrie harĩa kũngĩkorwo na ũgwati, twambe twehererie ciana ũgwati, tũgĩcoka gwĩkĩra labs na gũthondeka kĩharo. Mwarimũ mũnene wa thukuru Nancy Kariuki augĩte itua rĩu rĩa gũcenjia ũthiũ wa thukuru ũyũ nĩ rĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo. Tũrorete kĩoneki gitũ kĩa Vision 2030 na cukuru ndĩngĩhota gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega tũtarĩ na computer lab ĩrĩa yo ya gũthomithania maũndũ macio ma ICT na mathomo mothe hau nĩmo merekeire thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũtwengutĩria asbestos na nĩ atũtwĩra nĩ egũtũteithĩrĩria ĩta project yake ya mbere gũtwehereria because asbestos nĩ cirehaga risk factors thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Hĩndĩ ya icera rĩake Dorcas nĩ agĩte na mweke wa kwaranĩria na arutwo na kũmatara na oho akahanda mũtĩ thukuru-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Cira ũrĩa ũgũmĩire mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku igoti-inĩ inene rĩa Nyahururu ũgĩthanganagia gũthurwo gwake rĩu ũrorete gũtuithanio. Cira ũyũ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũng'ethanĩri wa Kwenya gĩthurano-inĩ kĩhetũku Chege Njoroge, ũtigarĩtie kũheanwo kwa wĩira nĩ mawakiri a mĩena yerĩ na wakiri ũrĩa ũrarũgamĩrĩra commission ya IEBC. Thutha wa aira arĩa magwetetwo cira-inĩ wa gũtetia gũthurwo kwa mũmbunge wa Kinangopu Kwenya Thuku kũheana ũira o mbere ya igoti, rĩu mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Nyahururu James Wakiaga athanĩte atĩ mawakiri a mĩena yerĩ magĩkinya igoti-inĩ Jumatatũ yũkĩte kũheana mĩrũgamo yao, ũndũ ũrĩa ũkahotithia igoti rĩu gũtuithania cira. Mawakiri Kĩthĩnji Marete ũrĩa ũrũgamĩrĩire Kwenya na mũrunawe Thuku Mbaru akĩrũgamĩrĩra komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko cira ũcio nĩ ũgatuithanio na ũma na kĩhoto. As of today, I think the petitioners, witnesses, 21 of them have testified, and the IEBC presented its evidence in rebuttal, and so have we for the third respondent. And we look forward to a fair determination of the matter based on the evidence that was presented to the judge. So that's it. I think we did our best. The rest is up to the court. Maugĩte metereire kũheana ũira wao mbere ya igoti gũkũ mũmbunge Kwenya Thuku akĩĩranĩra atĩ arĩ na ũma nĩahotanĩte gĩthurano-inĩ kĩu na ũma na kĩhoto. Na ũndũ ũmwe ndĩrakena nĩ atĩ the truth will come out and it will be going to be affirmed by this court. Kwenya anĩrĩirwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩu kĩrĩa atetagĩra itĩna rĩa kerĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee thutha wa kũiyũkia kura 39,338 na kũhota mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Amos Chege Njoroge wa kĩama kĩa UDA ũrĩa wegwatĩire kura 34,842. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 mũthenya wa ũmũthĩ. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera mohoro ma Inooro TV na gwĩtũhokagĩra mathaa manyu. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, mũgĩe na ũtukũ mwega, no tũtanamba gũtiriha nĩ ngwenda gũtambũra andũ maigana ũna marerorera mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhaki wa Kĩbunja, Ngogoyo wa Jua Kali wa Maraba na anti wa Beth me kũrĩa mwena wa Gacurio mwena wa Kamae. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera mohoro ma Inooro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia, nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Gĩa na wikendi njega na athuri othe a njama ya PCMF kana Men Fellowship a kanitha wa PCA, mũgĩe na kiumia kĩega. Tabarĩra ya rurumuka rĩu nĩgĩte na mũrurumo mwerũ. Makaya manyu rĩ nĩ marĩkĩtie gũtũkinyĩra, naruo rwĩmbo wetia tũgakũnengereria rũrĩ marurume marurume. Aini nao rĩ nĩ arĩa ngũthi ngũthi. Mataro namo magoka magakũrũnga o wega, nacio ciana cia rurumuka rĩ igathiĩ na mbere na kwĩgangara na gũtũtheũra ithithi. Na macio mothe rĩ nĩ gũkũ tabarĩra-inĩ ya Rurumuka Inooro TV. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charity Wangari Kariũki kĩrĩa kĩonekanire mweri 31 mweri wa 10 e Kenyatta National Hospital. Ararutaga wĩra Kiambu County, Kabete Sub-County. Nĩ mwarĩ wa John Kariũki Kahĩa na Ann Wangũi Kariũki. Nĩ nyina wa Tyrone Gĩathĩ, Tamika Wangũi, Tali Mbũro na Talia Wanjirũ. Maciaranĩirwo na Timothy Mbũro, Frederick Shiuri, William Mwaniki, Florence Wanjirũ Mũrĩmi na Philomena Wangũkũ. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Andrew Mũrĩmi, Joy Makena na Nancy Shiuri. Ararĩ tata na mũrata wa andũ aingĩ. Mĩbango ya kũharĩrĩria mathiko ĩrathiĩ na mbere kwao mũciĩ kwa mbarĩ ya Gĩathĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Apple Funeral Home mũthenya wa kerĩ mweri 8 mweri wa Novemba thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwao mũciĩ Ngarariga kwa mbarĩ ya Gĩathĩ. Kwa Mathayo Charity Wangari Kariũki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jackson Mwangi Irũngũ ũrĩa warĩ wa Qatar na kĩonekanire mweri 26 mweri wa Oktoba Uganda Mafira. Mũriũ wa Peter Irũngũ Mwangi na Agnes Margaret Wanjirũ a Mĩhang'o Utawara. Aciaranĩirwo na Dennis Kariũki Irũngũ wa USA. Nĩ kaguka ka mũtĩrĩ Justus Mwangi na mũtĩrĩ Susan Waithera a Ihiga-inĩ Kangema, Paul Kariũki na Catherine Njeri a Nyakĩanga Njũmbĩ. Nĩ cousin wa Charles Michuki, Stephen Mwangi na angĩ aingĩ. Mũihwa wa James Macharia, Peter Boshe, Hannah Muthoni na angĩ aingĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Mĩhang'o Utawara thinacana na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Mortuary mũthenya wa kerĩ mweri 8 Novemba thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Ihiga-inĩ Kangema kũrigania na Watuha Primary. Hurũka thayũ Jackson Mwangi Irũngũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresia Wanjikũ wa Gĩcũrũ. Nĩ mwarĩ wa Atigaire Kamau Gakũrwe na Nyokabi Gĩcamba. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Gĩcũrũ Maruga. Mũiruwe wa Mwendonire Susan Mũringĩ. Nĩ nyina wa Anastasia wa Irimũ, Jane Nyokabi, Dominic Maruga, Veronica Nyagũthiĩ, Mwendonire Elizabeth Mũmbi, Patrick Kamau, PK, Priska Gathigia, Christopher Karuba na Esther Wango. Nyina mũnyinyi wa Ann Muthoni, Mary Nyagũthiĩ, Maso wa Irimũ na Jane Wacuka. Maciaranĩirwo na Atigaire Gakũrwe Kamau, Wanjikũ James, Isabella Mũmbi, Stanley Mathenge na Wambui Kamau. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Kĩmamo Restaurant, Murang'a na gwake Ndaiga na Nyuki. Mwĩrĩ ũkarutwo na Nyuki Hospital Mortuary Jumatano mweri 9 mweri wa Novemba thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo gwake Ndaiga na Nyuki. Ũthiage thayũ Teresia Wanjikũ Gĩcũrũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mrs Jane Rebecca Wanjikũ Macharia. Nĩ mwana wa Atigaire Lawi Munio na Nora Wambui. Nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ John Macharia Maina kana Johnny. Nĩ nyina wa Lee Maina, Ruth Waithera, Nora Wambui na Lawi Munio. Aciaranĩirwo na Baire, Thuku, Sara, Mary, Kabirũ, Jerry, mũtigĩrĩ Johnson, Mbogo na Mariga. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Atigaire Maina Gatune na Monica Waithera. Nĩ cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kau Village na Nairobi, Norwich Union, room number 16 for the floor. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Keno, Kabati mũthenya wa kerĩ mweri 8 mweri wa Novemba thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK Emmanuel Church, Kagara. Mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Kau Village, Gakuyu, Gaturi Location, Kĩharũ, Murang'a. Kwa Mathayo, Mrs Jane Rebecca Wanjikũ Macharia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Agnes Penina wa Mbui kana wa Kĩhiũria. Nĩ mũhũri biacara Mũkũyũ thoko. Nĩ mwarĩ wa Wini wa Mũhunjoroge. Nĩ nyina wa John Kĩhiũria na Margaret wa Njiko. Aciaranĩirwo na Hana wa Njiko wa Kambĩrwa, Faith Nyambura wa Sai Chemicals, Laban Njoroge, Stephen Thiong'o wa Murang'a County Government na Catherine wa Mbui. Nĩ tatawe wa Wambui, Winnie, Lexi na John wa Merera DSA, Gatua, Mututo, Gianna na Felix. Nĩ cũcũ wa Arnold, Daisy, Joy, Esther, Anna, Sonia, Jacqueline na Nyambura. Mwĩrĩ ũkarutwo Murang'a Municipal Mortuary mũthenya wa Jumanne mweri 8 Novemba thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo kwa mũciĩ Kambĩrwa, Kĩharũ, Murang'a County, kũng'ethera Kambĩrwa Primary School. Wa Kĩhiũria nĩ ũrũĩte mbara ya wĩtĩkio, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Kinyanjui Mũhĩa ũrĩa ũrarutaga wĩra na kambuni ya mbathi cia Ratema Travelers. Nĩ mwana wa Sila Mũhĩa Kinyanjui na Ruth Wangũ Mũhĩa. Nĩ mũthuri wa Lea Kĩrigo wa Kinyanjui. Nĩ ithe wa Lynn Wangũ na Sila Mũhĩa. Aciaranĩirwo na Sarah Wanjikũ, Rose Nyambura na Jane Njeri. Kaguka ga Simon Kinyanjui Mũtuohoro. Aithe angĩ nĩ Henry Ndũgũta, Samuel Frugo na Peter Kimani. Kũracemania kwa mũciĩ Kanunga na Broadways Mountain View, Kangemi, Nairobi. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Mortuary Thika Road mũthenya wa kerĩ mweri 8 Novemba thaa 2 rũcinĩ na mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kanunga Village, Kĩgoro Location, Gatanga, Murang'a. Thiaga thayũ. Simon Kinyanjui Mũhĩa. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Karori Gĩcũkĩ kana Mamba ũrĩa ũrarutaga wĩra Nyandarua County. Kwao nĩ Gatũmbĩro Oljororok, Nyandarua County. Nĩ mwana wa Mr Francis Gĩcũkĩ Karori na Jane Wanjikũ Gĩcũkĩ. Nĩ ithe wa Michael Macharia, Francis Gĩcũkĩ na Jane Wanjikũ. Maciaranĩirwo na Julia Wambui, Elizabeth Njeri, Hilda Waithera, Ruth Wangui, Peter Kang'ori, Agnes Goiri na Douglas Kamau. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Gatũmbĩro Oljororok, Nyandarua kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo JM Funeral Home Mall Karao mũthenya wa kerĩ mweri 8 mweri wa Novemba thaa 3 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Gatũmbĩro Oljororok. Koma thayũ. Joseph Karori wa Gĩcũkĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Saidi Ndekere. Nĩ mũtumia wa Philip Ndekere wa Kang'ong'a. Nĩ nyina wa Mwangi, Wanjikũ, Macharia, Maina, Samo, Ndung'u na tũcũcũ tũingĩ. Mwarĩ wa atigĩrĩ Reverend Zakaria Oyengo na Elisheva Chanzu. Aciaranĩirwo na Nelson Alos, Lecho, Salome, Henry, Amani, Mũgenya na atigairĩ Martha, Samo, Rufai, Lois, Tago, Hosea, Lea, Joseph na Hezron. Nĩ tata wa Priscilla, Knight, Egley, Nunu, Gladys, Sharon, Zedi, Chanzu, Judy na Newton. Mama Monini wa Njũgũna, Nũngari, Wanjirũ, Ndekere na angĩ aingĩ. Andũ maracemania mũgũnda-inĩ Mau Summit Railway Station kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo St Joseph Mortuary Moro Jumanne mweri 8 mweri wa Novemba thaa 2 rũcinĩ. Mitha ĩkorwo St Paul Catholic Mau Summit thaa 5 rũcinĩ. Mathiko mũciĩ gwake Kasamoyo Mau Summit. Thiaga thayũ. Mary Saidi Ndekere. Nĩ Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kĩhara Kĩmani, nĩ mwana wa atigairĩ George Kĩmani Kĩhara na Jane Wairimũ Kĩmani, nĩ mũthuri wa mwendonire Mĩrĩ Gathoni wa Kĩhara, nĩ ithe wa Anthony Maina na Grace Njoki wa Nakuru Kĩratina Estate, mwendonire Jane Wairimũ, mũtigĩrĩ George Kĩmani, Naomi Njeri na Joseph Kĩmani wa Kĩgumo, Esther Duta, Paul Kairũ wa Rũkene Sacco na Mĩrĩ Kamanjiri wa Kiambu County, guka na mama wa andũ aingĩ. Maceranirwo na Kenneth Kive na atigĩrĩ Duta, Kairũ, Njoroge na Wanjikũ. Kũracemanio kwa Kĩrigo Village o hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩgumo mocarĩ mũthenya wa kerĩ mweri 8 mweri wa Novemba thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Kĩrigo Village, Kĩratina, hakuhĩ na Komothai Girls, thaa 5 rũcinĩ. Thiaga thayũ, Peter Kĩhara wa Kĩmani.